Rĩu mohoro ma hinahi marĩa marĩkĩte gũkunũka kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ Kairu wa ndeiya nĩarĩkĩtie gũtangatha gũtiga wĩra ceceni-inĩ ya Inooro FM just a day after making his debut on the Rereka show ĩrĩa marakĩrehaga na Wakarede wa Ndeithi. Kairu wa ndeiya rĩu nĩarĩkĩtie kũingĩra rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook and broke the sad news that he has decided to leave the station. He is no longer working at Inooro FM and Royal Media Services, na agĩtarĩria gĩtũmi gĩake kĩrĩa gĩatiga aingĩ makĩruta mawoni ngũrani, kũrĩa onanĩte nĩ ta mũkana arĩkĩte kũrutirwo nĩ ta he mũndũ wacũngĩrĩria gũkorwo akiuma ceceni-inĩ ĩno ya Inooro ona wiki ĩmwe ĩtathirĩte, not even 2 days, na ona nginya ceceni ya Inooro FM yo yenyewe already nĩrehete mũndũ ũngĩ replacing Kairu wa ndeiya is TikToker and comedian Simon Makonde no akorwo akĩreha tabarĩra ĩno yathĩrĩrĩka mena Wakarede wa Ndeithi, na nĩo Akenya matigwo makĩyũria kaĩ kũrathiĩ atĩa, and shortly afterwards nĩho Kairu wa ndeiya akorwo akĩyumĩria na kumbara ũma na gũtheria ndeto ĩno o hakĩnina confusion ĩrĩa aingĩ matigwo nayo. Nĩakorwo akiumbũra he has left the station, he is no longer at Inooro FM, na akĩerekereria ndũmĩrĩri kũrĩa onekana gũkorwo akĩarĩria the person responsible kana the person behind him having left Inooro. Nĩakorwo akiuga we ndararĩ na ũru na mũndũ, he was not trying to build or start any rivalry, na akiuga na kuonania nĩ ta andũ aya marageria kũmũhũra nĩ andũ makoretwo in the media industry for longer than him, kũrĩa augĩte they are actually professionals in this industry for more than 15 years, na agĩkiuga we arendaga tu o gũkũria career yake but hena andũ matanakena nĩ ũguo, and so he has been forced to now leave. O arĩ wakorwo akĩrekereria official statement akiuga you took me for a rival but I wasn't, I am just a 20-year-old guy who is trying to make ends meet. You are professionals in your industry with 15 years plus experience. I'm just 1 year old in comedy, leave alone radio. Anyway, I'm too young for pressure. I hope those who orchestrated this are now happy. To more content, hashtag peace of mind is key. Na akiumagaria ndũmĩrĩri ĩyo na marũa make ma resignation, ũndũ wa gĩtiga Akenya makĩruta mawoni ngũrani, angĩ magĩkiuga aca he should not have succumbed to pressure, he should have fought for his position, fought for his right, na angĩ magĩkiuga it is well, magĩtĩkanĩria nake atĩ peace is paramount, hatibata aikare handũ atarĩ na thayũ, na koguo angĩkorwo nĩguo gwagĩtuĩka then it is okay, na makĩmwendithĩria all the best, more opportunities moving forward. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.